muramura magatheti na guthoma mohoro riu twi ndereti-ini na ni twakwira ati mugani witu wa mbere rucini ruru ni muheshimi wa kanini kega mubunge wa kuria bunge ya East Africa kana Africa ya irathiro na wathuritwo maita meri kuria Kieni county ya Nyeri kuma mwaka wa 2013 makimuthura ria mbere agiwacoka makimucokia mwaka wa 2017 mwaka wa 2022 kura cikiaga kuigana riu twinake thiini wa studio na niwe mwandiki munene kuria kiama-ini kia Jubilee mwaho uria ari amune kuri na mwaho ungi wa mheshimiwa Jeremiah Kioni uria onaguo marauganio secretary general nyumba ya Jubilee ina ngucanio na thengio muno tondu thengio muno kuma nindatumirwo thiini wa ino nayo radanga nindatumirwo haria hoigaga uhoro wa ni gikeno kinene ati andu a nyumba imwe guikara menda-ine na maiguaine ni ibuku-ini ria thafuri ni ndero ni thafuri gana ria 10 Psalms igana rimwe ria 33 thegi muno baba wa Shira na mama wa Shira mwikuria na ikuru muhari wa mbere niguo waragia uhoro wa andu a nyumba imwe guikara menda-ine na maiguaine riu na mwaho umwe wa Jubilee thini wa studio mheshimiwa my brother kanini kega geithia karucini na karibu sana na ndero kugeithia ni riri ni governor wa Laikipia His Excellency Joshua Irungu njira gugeithia muno thengio muno kama ndageithika na gigeithie eroreri a INooro TV neguo ajuge ni thengio ni ndwa ukijita kama karibu sana na ndona turokire tene oria kwiragwo riria marateire nyina tondu rimwe ni kwiragwo kaguru karime ri ni kega muno gukira kaguru kari na muhu koguo ni nguga ni wega ni undu wa kuhe kanya gaka ni getha tuke twariririe ndeto citu taruriri twariririe ndeto citu cia kiama na tugicoka tukimenyanire uria maundu magikoretwo mahuanite ni watarithia no uga ati ndathuritwo Kieni tamu igiri na ni njokagiria andu a Kieni ngatho tondu matire makorwo ringi mathurite mubunge tamu igiri karika wega tamu igiri karika aria angi manakorwo mbere mathiaga tamu imwe na nuthu kana tamu imwe na thiriku atakiru ta kiu uguo kuo ndi macokagiria ngatho tondu ni maheire kanya kau na kamau kanya kau maheire ri ndigwiciria andu a Kieni no makorwo makirira tondu wira ntwa marutira ni ndakorire Kieni gitari thitima Kieni kiari nduma nyingi muno gitiga Kieni kina kindu 56 going to 60% ya andu gukorwo mena thitima despite migunda ya gwitu gukorwo iri minene ati ni gukorwo na transformer imwe na ndingeigania family imwe tondu mugunda ni wa eka igana rimwe na mundu akite kona transformer imwe ndingeigana family no finally no twage ichagi ciothe ni twacikirire thitima kundu gutari na barabara cia rami ni twekirire rami kundu gutari barabara cia mara muitathiekaga ni twekirire mara muno maundu maingi koguo andu a Kieni ni moe ni twamarutire wira ndi macokagiria ngatho na tikura itaiganire ni gucindwo ndacindirwo no kama hure mundu acindwo ri agetekera ndi ndacindirwo ni njoroge mheshimiwa na mugeithia na ngimwira niwe mheshimiwa wakwa tondu kama uriria wage kura 20 na kindu ri na kiria wa gucinda ria 40 na kindu ri githiti kuona uri hakwe kunanirwo maita meri kunanirwo maita meri no uge ati ni kura itana igana acha hau gucindwo na ngitikira na ngikiuga ni ta ihenya ria kamuti riria gwakinya kahinda gaku ga kuneana kamuti ri ono ngikorwo uri mutengeri ati akamau ukakaneana omanyara ri na niwe mutengeri uria twi wa 100 meters ri hari na ihenya riria etagwo 4 by 1 meters 4 by 100 meters ari kuhanyuka itena riake angigeria gukira itena riu riake no gutuika disqualified ni akinye ciake 400 kana ucio ungi ukunengera kamuti ni akuhanyuka toguo kuhanyukaga kana akuhanyuka hanini kana akuhanyuka muno ucio ni thina wake nina inoguo ndekire na ngigetikira itena riakwa ri ngineana kamuti good ni macokagiria ngatho na ngakihoera na ngakiteithiriria haria mheshimiwa wa itura haria hothe ingihota kumuteithiriria ni oi ndi muteithagiriria haria hothe nguhota tondu ithuothe twarugamaga nigetha tuteithie Kieni twarugamaga nigetha ati kana mundu ndarugamaga nigetha ukorwo ugiteithia peke yako ati riria wagite ukauga ati riu karothwa na ukarakara muingi arakarire na ni ndeithagiriria haria hothe ingihota haria hothe ingihota ni wega thengi muno ndaririkana twanjie na ici cia cukari riria wari bunge
no arĩtio horo ũyũ na ngarikana nĩ okĩte o haha na kiuga kwĩna cukari mũru rĩu tuona cukari nĩ ũrarekereirio kilo milioni 1 cukari gĩko cukari ũgĩtũnina kama une ndarutire wĩra warĩ mũnene mũno cukari ndeto cia investigate kana guthuthuria ndeto cia cukari na warĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno tondũ kama maũndũ marĩa ndathomire rĩrĩa ndeka investigation iyo ya cukari rĩ andũ arĩa mandiraga na cukari no mandiraga na mucere no mandiraga na fertilizer na no mandiraga na to some extent ginya dawa na ndirauga nĩ othe no ikoragwo ĩrĩ web imwe no tumete cartel ikoragwo ĩrĩ cartel andũ acio othe ona no makorwo marĩ abebe no fertilizer no makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe na ũngĩhutia mwena ũmwe my friend mũndũ okagĩrĩrwo na mĩena yothe cukari nĩ twathina na tukiona cukari go downs mũndũ athiaga kũndũ kaga gwĩtĩkia ugakora cukari ginya guo wenyewe ona ũtarĩ scientist kurora cukari ucio kuona cukari ucio ti mwega wako na tukihitukia tukiandika report yari njega muno na tukiuga cukari ucio ti mwega ubataire guthukio na tukiandika report tukimitwara bunge kama maundu maria ni ndona ire bunge nduruona kwarehirwo campaign gwituka ate report ino ti njega anga ni kuri andu ekira matabataire gukorwo magikirwo hau na gwituka cukari ucio ni mwega ichi gonia ngiri 20 rĩ nĩ hareheragwo nĩ taitata iria-inĩ kĩndũ kĩnini kwarĩ makĩria ma gonia milioni gũthiĩ na kũ milioni na kĩndũ gonia cia cukari mũru cia cukari ũrĩa ũtarĩ mwega ũrĩa ithuĩ twandĩkire na tukiuga cukari ucio kodemo na nĩ mũkwenda rĩu inyuĩ andĩki a mohoro mũthiĩ harĩ report-inĩ ĩyo ithuĩ twandĩkire na secondly mũthiĩ mũrie multi agency team yatongoragio ni muthuri wetagwo Wanyama Musiambu tondu yo niwe yae na details ciothe ni kilo cigana cukari wari kuna cukari ucio ni warekereirio tene no kenyuo angekorwo cukari ni uthukagia nduri ndina makoro cukari uthukitie andu no riu naguo tondu aya ni maranyitirwo niho mundu hari tene kwiragwo ati kanyoni gakwa wihithahithe na ona nduri wakwa we uranyitirwo ri aya maranyitirwo ri ni mabataire gukorwo nginya makirihiria mehia ma ari angi hihi matanyitirwo tondu ni kindu kiuru ithuĩ cukari ucio 2018 ri tondu ithuĩ twekire investigation 2019 ri tukiuga ti mwega 2019 miaka ena after ri cukari uria tugite ti mwega ri na tugite ti mwega tondu ni ukiritie expired date ri tongerera kindu expired ucoka wongerera miaka ĩrĩ na hau ri ona mundu uri unanenganirire cukari ucio ri ni mundu ubataire gukorwo ni mundu uroneka tari na hagiri njega kama ukweli mugite thukio angikorwo ithuĩ tugite cukari ucio thukio either ucinwo uthio incinerator ona ni gwatuikaga ati no kuri maugaga ati no wikirwo iria-inĩ ukirehe thina no ni gwatuikire ni guthukia environment ya kuri iria-inĩ kugu twatigeire multi agency tukimera ethai njira iria ciothe mungihota guthukia cukari no ningi ni twahikirite karaida kangi tukauga atiriri tondu cukari uyu ni uramenyeka kuri aumite ri ndwikirwo meri ucokio ro kuu ni makumenya tondu ni makiutuma ni mamenyaga cukari ucio ndwari mwega ri tumacokerie murigo wao matige gututigira murigo ki but unfortunately mukira andu mari na ideas na ndakura Kamau nie from ngoro thĩinĩ gĩtina nĩ gũkũra cukari ũyũ gaka nĩ gacunjĩ kanini mũno ga cukari ũrĩa wothe tũgĩte cukari ũcio ti mwega ũguo cukari ũcio nĩ wathire supermarket tene na teke tutige kuga supermarket cukari ũcio nĩ wanyuirwo na nĩ mahĩtia manene mũno ndikwenda tũthi harĩ ene cukari ũcio no ngathĩti-inĩ ĩrageri gũtwĩra kwĩna ateti erĩ Gĩkũyũ-inĩ andũ marĩ hinya mũingĩ na marĩ igweta aria me behind kana aria mabangite jam ya kurekereria cukari ngenda thi ndiaga mutegi ndinama tondu ndĩrambĩrĩirie kuona thirikari ĩno ya William Ruto nĩ ĩrambĩrĩria kũruta ndwara ri uguo no guo tũkwenda marute ndwara na matiga kunyita tu andũ aya nini ta rĩu ma officers ya nini officer munini nigetha ĩtĩkĩre gwĩka kaũndũ harĩ gathimo gakorwo kaumĩte kũndũ kũngĩ na gakorwo gaitindika muno gioko ni gioko kiria tu hari gioko gikoragwo kiu gioko Kamau nikio gikwenda kinyita ona tungitura twaragia horo wa ungumania wa guku bururi-ini nginya riria tukanyita gioko kiu gikoragwo gikihura thimu kiu gikoragwo gikiorota mundu ri gutire bara tugatoria good rimwe cimo kanini kega muri okuria kwa Jubilee na kuna NDC Jumatatu nituna gatheti ya The Standard ekuoteta mundu gwitwo Polycarp Higa akiuga delegates ni mekwirwo venue
guciria gatimbo macini ingi mucemanio uri okuo Mheshimiwa Kanini Kega wa delegates a Jubilee wa mbere njiguire wa ati Kanini ni wa mwahu gutire mwahu kuria Jubilee kana gutire kuna factions riu ndirenda gutariria wega na ngwerethere wega kiria kiratuma ngwire gutire na mwahu nitwekire ithurano cito cia Jubilee mweri 26 wa keri mwaka ucio rahitukire na githurano-ini kiu nie ndathurirwo ta director wa ithurano na ria ngi othe Uhuru Muigai wa Kenyatta agithurwo ri party leader na andu othe the entire leadership andu 21 aria mathurirwo ni NDC ya kiama gitu kia Jubilee higo ri kama twari na abunge akiama gitu kia Jubilee igana rimwe ria 75 175 ni twari na abunge twari na senators 26 na twari na magavana 25 hede ona andikia gatheti maugaga behemoth party kiama kia kirene muno tugithie githurano na tugitigwo turi kana gugitigwo kuri abunge 28 abunge ya kibururi senators 5 governor omwe na MCA zigana rimwe ria 27 ithuĩ nĩ twagicindirwo na aria aingi macindirwo na kuri nginya umuthi uyu andu macindirwo ni undu wa gukorwo makirugama na Jubilee tutigutida tukigweta ni ariku no ni makiuikaine watho witu wa kiama gitu kia Jubilee ugite atiriri kamiti itagwo NEC na niyo ndakwira yathurirwo ya andu igana rimwe ri andu 21 ri katiba ugite atiriri o mwaka NEC ni bataire gucemania maita macio mana kuma mweri 26 wa keri 2022 ri ginya mweri 10 wa keri 2023 ri neki tu ndiacemanitie ona muthenya ona umwe na niho chairman wa kiama etagwo Nelson Zuya niwe uri hinya chairman ni ari hinya muingi muno wa kiama agikinya handu akiuria atiriri akira secretary general wa kahinda kau Jeremiah Kioni ni turenda wite mucemanio tondu ndiramenya niki kiratuma uikare kahinda gaka gothe utetite mucemanio wa kiama Kioni ndaigana gweta mucemanio chairman akira vice chair wa deputy wa Kioni niwe Mheshimiwa Joshua Kutuni tondu uyu secretary general ni arega gwita mucemanio ri na watho ugite riria secretary general atariho mahinya mao cio mothe manengagirwo vice chair wa keri ni ndagwatha wite mucemanio nigetha one twike mathabu tuyuria atiriri ikari haha mbugi agiterira muriha ni haha tumire kuma abunge igana rimwe ria 75 tugiuka bunge 28 na ite icingi ciothe tukiaga andu na ningi ni kwari na marua mandikitwo ni registrar of political parties tukirwa atiriri nekino yanyu ri ndikinyanirie ikiro tondu ndiri na 2/3 ndiri na 1/3 gender rule kuko ni mubatire gukorwo mugicemania na ihenya muno na twamuhe wiki igire mucemanie na ihenya muno nigetha muihurie mathenya macio magukinyia 2/3 niguo secretary general ndakura ni aregire gwita mucemanio deputy ageita mucemanio na mucemanio ucio giikarirwo giti ni chairman kuringana na watho wake magitu niho haitukirio maundu meri matatu one gwituika secretary general hari maundu accusirwo maundu maingi muno itagutinda ngitariria haha tondu uhoro ucio uri kamiti-ini vice chairman nake ri ugwitwo David Muratheri nake ari ona murigo uri akuaga tondu niwe wari nexus niwe wanyitithanagia kiama gitu na timu egwitwo Azimio na Azimio ri kuria twathire Azimio ri andu aitu abunge aitu nima matiaheirwo gitio ona hanini ona ngirwa ginya kuria bunge ri hari abunge acio aitu 28 ri Kamau hatire chairman umwe ona umwe wa kamiti kuria bunge ni twamistiritirwo muno ni andu metagwo Azimio tukiurania uyu na niwe ubatire gukorwo gitwaririria kuria ri kaigwa thiri atia wa gatatu ni treasurer kiama gitu kirai na mbeca nyingi muno na nikie na mbeca nyingi muno gukioneka hari mbeca itahuthiritwo wega na gukioneka kuri andu marihagwo mishara ndigutitha ngitariria no nginya kuri vice chairman tene ararihwo mushara wa 600 na ni mundu turaruta wira wa o muthenya secretary general ni ararihwo 800 secretary general we mwenyewe ni andikite murio ta employee gwikuru kwina ciuria nyingi muno cia mathabu gukirwa atiriri andu aya ni makwamba kuhoyo meru atiriri ikarai kado
mwambe muthuthurio ni kamiti itagwo National Executive Committee neki kurikana na watho witũ wa kiama no party leader witũ tukiuga atiriri party leader witũ no Uhuru Muigai wake Kenyatta ucio ndakwamba kwehera kwarikio mweri icio 10 wa kerĩ riboti ni yokire kineano guku Nairobi na kinengerwo kwa Registrar of Political Parties. Registrar of Political Parties tondu niwe custodian no igaga kire ni ta kambuni turia kwa Registrar of companies no igaga documents cia kambuni Registrar akiandika marua mweri 13 akiuga ni ndiranyitire marua kuma kuri neki ya Jubilee ikiuga ni eka mogaruruku maya na maya no ni ngumwira atirire inyue neki muhuthire makinya maria mangi magiriire kuria kiama-ini nigetha mutigirire andu acio marutwo ite-ini ri ni maheo kanya ga kwika atia ga kwiyaririria Kioni Mheshimiwa Kioni na Mheshimiwa Muratheri makihanyuka igoti-ini ritagwo ya Political Parties Dispute Tribunal mathie kuure magituthitanga makiuga atiriri akanini ni marathire kuria Naivasha kana kuria marathire na neki na mareka mucemanio matakinyaniirie ikiro tondu Kioni augire no we wiki ugita mucemanio ati ona kungithia atia gutiri mundu ungita mucemanio wa neki tiga secretary general na wakeri magicoka makiuga ati marua maria ma mundu witagwo Registrar of Political Parties na mo mateanirio igoti riu retagwo Political Parties Dispute Tribunal matwita ithuiri twameririe atiriri uhoro uyu mutinge waririria mubataire kucokeria kiama tondu kio kiama kienyewe ni kiri mechanism hari andu metagwo internal dispute resolution mechanism kuria thiini tariu ungithie wae kuheo certificate ndungihanyuka igoti-ini mundu ambaga guthie gutwara mateta kiama-ini oguo noguo naguo kuri ungirutwo giti-ini ubataire kwamba gutwara mateta macio kiama-ini kuria kutagwo Political Parties Dispute Tribunal ikoragwo tari mundu acokagia cira riko ndungicokia cira riko utambite guthie cira wa mbere PPDT kiguithani na ithui na ni riu ndireta Political Parties Dispute Tribunal ikiguithania na ithui ikiuga atiriri kanini na Kioni cokai kiama-ini muthie mucire macira macio manyu na kuu kiama-ini mungire manore hau niho mugoka guku gwitu ithuĩ tugicoka kiama-ini tugitwara mateta maitu kiama-ini Kioni na timu yake makiuga ati ni macida ona matiacokire kiama-ini makiuga karothwa na mbiri tutingicoka kiama-ini makiuga atiriri kiria magwikari magwita party leader makimuhenia tondu riu haha ni haria tukwaria gucuka gota guteo makihenia party leader kahinda-ini kau makimwira atiriri party leader uka tondu kiama ni kuyukira iwo na kiama ni kwendio kirendio uka utunyitirire na kindu kiria ungituteithia nakio ni wite kindu witagwo NDC eno etanetwo Jumatatu Kamau ndakwira gucuka utaguteo ithuĩ tuturite tugite mutongoria witu wa kiama gitu kia Jubilee ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na ona Kioni na omaugaga no Uhuru Muigai wa Kenyatta no kama ungikora ciana ciaku igire ikirwa kana igicokaniria igicongorana unginyita umwe utige uria ungi kana ungimaikaria thi umaririe umorie niki kiratuma mucongoirane na tondu ni wanjuria mucimi wa kanini kega ingimaikaria thi unfortunately munene witu wa kiama kahinda kau ndatuikaririe thi athiria kenyita umwe guoko akimwira we ni we turi nawe na yangi nio matari akwa hau niho ona twakiririkanirie atiriri kumbe ona ni hari watho ugite ati uri president ugitiga wira uri president unenganiririe matamu maku ma utongoria uri president watho uria we mwenyewe Uhuru Muigai wa Kenyatta ekirire kiroreri ugite atiriri thutha wa meri 6 automatically ubataire gukorwo ugitiga ite ciothe iria unyitite cia giuteti na watho ucio githondekwo Uhuru Muigai wa Kenyatta was part of it his excellency was part of it na hari itumi cia kuigana tondu nihendaga kwirwa atiriri riria watiga wira ta president ni wega onawe uhe kamweke aria angi nao magukorwo magitwarithia wira na mbere makorwo magirutithania wira na na mbere Kamau ngwiragwo kirira ni urathoni ndetiguo no ni kwiragwo atiriri mutitimurano wa bwere
uhaicithagia nginya iria itari na muruki Uhuru Muigai wa Kenyatta ndari party ya ndeto ici ona ithuĩ nĩ twacitiraga hingo ciothe tũgĩcokera tukauga atĩ niwe party leader witũ no rĩrĩa aingĩrĩire ndeto ici na akinyita mwahũmwe rĩ ona tauma wa itari rĩrĩ rĩ onake agĩtuĩka wake wa itari nĩkĩ gĩatũmire tũkinye harĩa tũkinyĩte Kamau nĩkĩ gĩatũmire kĩama kĩrĩa kĩarĩ na ngumo mũno kĩama kĩrĩa kĩarĩ na ambunge aingĩ gĩgĩtuĩka rĩu kĩrĩ na ambunge 28 na Kamau harĩ ambunge acio 28 ambunge agĩkũyũ na nĩ gũtarĩra nĩ mũheshimiwa Murembo Irene Njoki nĩ Bahati mũheshimiwa Kwenya Kinagovu mũheshimiwa Keraho Olkalao mũheshimiwa senator wa ũgwĩtwo Gĩthuku wa Lamu tondũ ndũĩ andũ aingĩ ona matiũĩ atĩ senator wa Lamu nĩ mũgĩkũyũ na nĩ wa kĩama gitũ kĩa Jubilee na mũmbunge nake ũgwĩtwo Muthama wa Lamu mũirũrũ wa Muthama kũrĩa Lamu na mũmbunge ũgwĩtwo Amos Mwago wa Hakianda na tika Sarani nĩ kĩrĩa Starehe na mũheshimiwa Mwenje wa kuremba kasi na wa kanana ni mũheshimiwa Sabina Wachege wa Kurotwo acio nĩ ambunge agĩkũyũ arĩa marĩ kĩama kĩa Jubilee gwendo nyiti ũguo tugacoka tukongerera ambunge erĩ mũheshimiwa gwĩtwo Karitho wa kũrĩa Meru na mũheshimiwa gwĩtwo Mwiti wa kũrĩa Meru magoka ambunge kĩ 10 harĩ ambunge 33 tondũ twaringanĩra senators na MPs rĩ senators na MP magoka ambunge 33 ũngĩruta ambunge 10 nĩ ukuona nĩ ambunge 23 matarĩ gĩkũyũ akuma Northeastern akuma Gĩthii na kũrĩa kũngĩ Kamau ĩyo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ ona tũkĩragwo atĩ kĩama gĩkĩ biũ nĩkĩo gitũ rĩ warora ambunge arĩa aingĩ marĩ kĩama-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ akuma kũndũ kũngĩ koguo ithuĩ tũrageria nginya gũkinyĩra kĩama kĩrĩa kĩarĩ gitũ tondũ gĩathire na kĩnyitwo mbaru kũndũ kũngĩ ithuĩ tũrageria gũgĩkinyĩra nĩgetha gĩke atĩa gĩcoke rĩrĩa gũgwĩtwo mũcemanio na mũheshimiwa mũrata wakwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akauga nĩ kĩama gũtunywo maratunywo rĩ kĩama gĩathire tene tondũ no aigua nginya ona kĩama gĩkĩ tene ũikana hinya wakĩo warĩ gũkũ gwitũ gwa kĩrĩma but unfortunately at the moment hinya witũ wa kĩama gitũ kĩa Jubilee ndũrĩ kĩrĩma-inĩ tondũ gĩthurĩtwo kũrũ ona governor nĩ wa Isiolo ti wa gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ tũgĩkĩra na atĩrĩrĩ nĩ wega tũcokanĩrĩrie gũtigagĩtuĩke atĩ rĩu nĩ tũrahatĩrĩrio kũrĩa bunge Kamau leadership ya bunge rĩ minority leader etagwo Wadai no wa ODM deputy wake etagwo Boy no wa Wiper whip etagwo Junet Mohamed no wa ODM ithuĩ tũkanegererio gate kanini mũno karĩa kanegererirwo mũheshimiwa Sabina ka deputy whip na no igwa tũrĩ namba cigana ithatũ kũrĩa bunge na tũrĩ namba 2 no mukire azimio ndiguo ndakora tũrĩ azimio rĩu reke ngĩgũtarĩre tũrĩ azimio tũrĩ namba cigana 2 ODM ina bunge 75 ithuĩ tũrĩ na bunge 28 Wiper ina 24 no Wiper nĩ heagwo gĩtĩo kĩnene nĩ heagwo nginya itĩ nyingĩ gũkĩra ithuĩ ũrĩa itwĩkaga atĩ heagwo gũgĩũka gũthurano kĩndũ gĩtagwo Parliamentary Service Commission harĩ na itĩ 4 ODM ĩkĩoya 2 Wiper ĩkĩoya 1 no ODM ĩkĩoya 3 Wiper ĩkĩoya 1 ithuĩ gĩtĩ kĩrĩa twarĩ tũnengerwo 1 rĩ ODM magĩka atĩa makĩoya Kamau big brother gĩtĩ kĩrĩa rĩu gĩatũturire piu nĩ gĩtĩ gĩtagwo kĩa Commissioner for Revenue Allocation mũndũ ũrĩa warĩ wabataire gũkorwo agĩtũrũgamĩrĩra nĩ party leader witũ na secretary general ithuĩ tũrĩ kĩama tũkĩhĩtũkia tũkiuga tũkwenda kũnengera gĩtĩ gĩkĩ Priscilla Nyokabi tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩaragia ũhoro wa one man one vote one shilling gĩa kũgaya mbia Kamau Jubilee yaneana rĩtwa rĩa Priscilla Nyokabi rĩ rĩakinya kũrĩa bunge rĩ mwena-inĩ ũyũ wa Azimio rĩ rĩacenjirio rĩkĩnengerwo Mwaria na ndirĩ na ũru na gũkorwo atĩ harĩ mũndũ wanengerirwo wa kũndũ kũngĩ no ithuĩ twekagĩra Nyokabi nĩgetha Nyokabi atuĩke nĩwe gũtũrũgamĩrĩra icio no mĩhano ndĩrenda gũkũhe
ya example ya maundu maria maingi Kamau ithuĩ tugeretie gwĩka kĩama gitu kĩa Jubilee no makaringa ihiga tondu tutire na mundu atunyitirira aya mutire na utongoria ndenda tumuke Mheshimiwa Kanini Kega no mbere yori kware gĩkemwe tu tutegukiria ni kugurwo muguritwo ni Kenya Kwanza muthukie kĩama kĩanyu kĩa Jubilee Kamau tondu aigure ta muguritwo na aikoni uguo ri no mwike uria president daigure oiga president wa kana Uhuru Kenyatta augire mundu taiganeire no uria Jubilee ri athame oime icio ciere kwandeke moto Kamau ko ni kugurwo twaguragwo ri tire tungiragurwo tondu riu arutire na bei ko kugurwo twaguragwo ri Kamau ri tungiagurirwo mwaka ucio rahitukire tondu Kanini ari na value riria githurano giathiagwo 2022 korwo ni kugurwo andu maguragwo ri hari andu ingi muno marugamire na Uhuru Muigai wa Kenyatta makirugama nake makiuga atiriri ithuĩ tukurugama na kĩama kĩa Jubilee kuma kiambiriria nginya muico Kamau tutibataraga mbeca kĩama kĩa Jubilee kina mbeca cia kuigana Kamau kĩama kĩa Jubilee mwaka ucio rahitukire kiraheirwo ni taxpayer makiria ma bilioni 1.5 1.5 billion shillings kĩama kina mbeca mwaka uyu tu wikire twina makiria milioni 100 iria tuhetwo cia muingi Kamau ni tukubatara gukorwo mundu na ngitwe gutuika ne agikugira mundu ni mbeca cigana ngikigura mundu angikorwo ithuĩ enyewe twina mbeca icio ciothe ithuĩ gutire mundu tugurite na tutire na bata na kugurwo na tutire na bata na guthie kĩama kĩngĩ Kamau ithuĩ turauga kĩama kĩa Jubilee kiheo gitio kiria kiagiriire ithuĩ tuheo gitio kiria gitagwo gia political parties tuheo gitio gitu tondu tukinyetie abunge makiria ma 20 nigetha tuheo committees citu kuria bunge iturua citu kuria bunge tuneagwo na tuheagwo gitio ati nginya ona gungigakorwo ni kuri committee irathondekwo tari wino irathondekirwo ya bipartisan Kamau ri irathondekirwo ya andu 14 hatire mundu ona umwe wa Jubilee in fact ona kuria turaiguirirwo tha tondu andu aria mambire kuheana maritwa mao mugwanja ni andu a Azimio makiaga gutuhe na nio maugaga ni waitu ithuĩ tugithie guku tukihura murango tukimera atiriri good people gutire tugikorwo tukiariria maundu ma bururi na tutire represented haria magituhe giti andu aria maregire Keinan aikare thi gite kamiti-ini iyo ri no andu aria Azimio ni ta nguire riu ikomaga muharati ndirareka cumbe nayo ndirareka mburi iria ingĩ iria cumbe murarega ithuĩ tuheo giti inyu mutiratuhe giti no ithuĩ kuria turoka kuheo giti ri mutirenda tuheo ni turamandĩkĩire marũa Kamau Azimio ODM turamandĩkĩire marũa turamerire atĩrĩ inyuĩ bipartisan rĩrĩa mũrarĩrĩria ndeto cia bũrũri ri angĩkorwo hati gũkorwo hena mũndũ wa Jubilee hau twamuhe thikũ 14 mũtwĩkĩrĩre mũndũ wa Jubilee mwaga gũtwĩkĩrĩra mũndũ wa Jubilee ri hau ri tucemanie igoti-ini koguo Kamau in short ithuĩ gutire mundu tugurite na gutire kundu turathie ithuĩ ona twauma Azimio ri tutirathie kundu tutirathie Kenya Kwanza ithuĩ turenda kwirugamia ta kiama kiumbe Kamau turenda gukwira ngurorete uguo straight in the eye aikoni ukwenda kurugama 2027 angikorwo ni ukwenda kurugama governor 048 ri hena tigiti wa kiama gitagwo Jubilee tondu Jubilee igakorwo kuo mwaka wa 2027 igakorwo iri kiama kimwe giria gigakorwo gigicindana na iria ingi in 2027 inshallah made kwe mucemanio kana gutire mucemanio riku okay no gukorwo kwina mucemanio Kamau no NDC ri ni ri mitaratara iria itanagwo nayo NDC etagwo ni secretary general niwe wandikaga marua na agacoka akandika akauga atiriri thiini wa thikũ 21 ri ni tugacemania kuna na ici nicio delegates na tugacemania kuna Kamau tariu ni no njuke studio no njikire kimenyithia ni njikire kimenyithia njugi ati ni ngoka studio mweri 19 utanjitite acha no njikire kimenyithia njugi ati ni ngathi handu fulani na mundu uria ubataire ku host ndari uguo niguo marekire mekirire kimenyithia makiuga ati mweri 22 igoko ri mweri 29 wa kana makiuga ati mweri 22 ni tugathie Bomas guthie gwikira mucemanio kuu no matiathiete Bomas guthie kumoria kana kwina space maratwarire marua kuringana na onani no kuona na idronire media-ini marua maku ma Bomas marerire andu acio atiriri ni mundu tronire marua manyu ma mweri 9
na wanyita mweri kenda mugituria kana no tukorwo twina space turamwira atiriri mweri icio 22 ri tutingikorwo tondu kuri kamiti iracemania guku kuri andu ange mabukite guku na kuri development ingi irathie na mbere guku koguo muthenya ucio ri tutingihota hihi mungiuga muthenya ungi ri no mwiki atia no mahetia maria manene maria mekirwo ri niho ria kwiragwo guthigia mbura utongite matuta haya thengio mwashimo kanini kegareke tuikiria twacokereria nigukuria kiuria ki haha kuma kwi mwiroreri uroria he Jubilee hatari Uhuru he Jubilee hatari Uhuru mwiroreri akenda kuga ati Jubilee ni Uhuru tuikirie tukude tumae turacokereria twina mwashimo wa kanini kega wa Mwangi ene kiwego mirio ko muthi guthire atia reke ngwire lita imwe uga igiri ithatu 39 ati 39 yes kuma ri niki kuma twanjia kuhuthira Max Pro Plus ati Max Pro Plus ni kuma kwa Pioneer Feed na reke ngwire sothia nyonete biu tarutaro neno ri nyono ria nyorokete ugima mwega wa mwiri nagona huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wingi wa iria ihinda iraya ng'ombe gwitia ndume na ihenya kogwo igakuhenja o mwaka na ng'ombe yaku igaikara iri na riri na mwiri mwega Max Pro Plus Dairy Meal ironeka duka-ini ya irio cia mahiu iwe gukuhiriirie Pioneer Feed chaguo la wafugaji ni karata ka muturire ni ndire ndeciria kana kwina mundu ungienda prachi makiria muno mundu hana taranbil pero mwendete na gikiro kiigana atia ni mwito wa wendo utari ucuke hena mundu nyendete no wenda nyendete kayura kienda gukahikio no we ndukahitũkwo nĩ thenema ici cia wendo thĩinĩ wa Kumkum Bagia o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ kwa INooro TV kaina ko kari mukohigai kwa maundu maingi na ningefatara hihi no ukuhigia karia gatoi guonaga ngoro yakwa igacianja muno we ndungiona shosho araguikia mutego-ini shosho anyendete muno so where is Zula kiorenda wendo naguo ni muritu I don't you dare touch akuritia giciragia mami ni we nyina ni rugano rwa gutuikania ngoro funga hii nyumba tuguthiku I don't care mapesa idagariene tutihanagira rwa tutirekagira na o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini ni kahinda ga kumurika ruriri tugwika atia twita agikuyu andu mahoere bururi witu na nigetha maundu maria mekuo moru matikae gutunina maria mekuo na maria meguka akorwo nduri na meciria mega ma guteithia andu na guteithia ruriri gutikareke mundu tocio kuhiriria warie cararuku megi uigiririki bururi-ini nikiyethagwo bururi-ini wa Kongo kaba ya bendiru na thogora wa mutu mataro ma kimuci ni ithuĩ tukiri na thina twita parents baba ndoe gukorwo baba niki maito ndoe gukorwo maito niki tuthuthurie na tuthome megi unduire wa mugikuyu tanamba guciarwo ndi mukristiano ndambite guciarwo ndi mugikuyu ngikukiuga Ngai ni kiriga ndari githethwa ndari gitina nyitanira na Michael Jenga o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũciinĩ. sana thengio muno ugithi na mbere na kwirorera INooro TV mwiroreri witu o ringi geitheka haria hothe uri studio twina mweshimwa kanini kega mubunge wa kwamurwo kuria bunge-ini ya East Africa Legislative Assembly wamuriro ni Jubilee ni Jubilee ya utumire ku acha kamau na ni wega andu mamenye ithurano ri ithiaga ithurano ithiaga kuringana na strength yake amari mukero mutume maritwa matatu kuringana na strength ya kiama mwatuma maritwa matatu ri tariu kuria gwitu kwari na gicanja magitari kiega tondu maritwa matatu ri maria meritwa matumitwo mambere ri atumitwo ritwa riakwa ritwa ria Sakuda na muheshimiwa wa kuria wa tene wa Kigumo ugwitwo Ruth Mwaniki kwa igaikara hanini ri kionia kiheria ritwa ria Sakuda
agikira ritwa riake agikira riakwa agikira ritwa ria Wangari wa Mwaniki gwikinya kiroko ri akeheria ritwa ria Wangari wa Mwaniki agikira ria Fatuma Gedi koguo kwa ina ica jama nyingi muno no mutwaragwo muri andu atatu muthie kuria mutitimurane uria mukwe uria koyo na kiama kiugiri gitumaga na niguo ciekire ugatuma mundu umwe uria murenda ugacoka ukanengerwo andu aku kumagaria tariu Kalonzo ri atumire murio agicoka agituma andu ange matoekaine koguo yake na daily question koguo na gucindana kuria ona niwe wari na kura iria ciari nyingi Raila nake no guo atumire mwari agicoka agituma andu mataramenyeka nigetha gwathie kuria guikia kura ri ukoro ri uhoro uyu kuria gwitu ri wari uhoro muritu muno twacokirio campaign ni ringi mundu ekaga campaign kuri andu othe tondu ti andu a Jubilee mathuranaga kuria ti andu a Azimio mathuranaga twathuranaga kuri andu othe na niho nie njokageria andu aitu a kirima ngatho tondu tigane andu aitu a kirima ndakwira Kamau nie gitikia iala ndingiri korwo ndetikageri korwo ndarirayaga na abunge akwa 28 akia magitu kia Jubilee ri ona ti othe maheire kura tondu gukiri gutareire abunge akirima 28 ni 28 gutareire acio ni 28 akirima ni 10 koguo aciangiri kuri maheanire kundu kungi koguo gitikia kwa kia iala ndathurirwo ni bunge iri yothe na ndathurirwo ni andu from all the across the political divide ndathurirwo ni andu a UDA ndathurirwo ni andu a Wiper ndathurirwo andu acio yothe na ndimacokereria ngatho nikio hakorwo ri muhena mahitie mundu kuga ati we kanini uri watwarirwo kuria ni Jubilee kuria wendonire marua kio ni andikire speaker wito ati ni anduta kiama-ini na akandikira speaker undu wa thoni muno nginya na speaker atheka roria atiriri ini nini what is this that your people are sending I have no idea ni mundu ria jojo kanini kuma Kenya ndeto ici ingi cia kuga ati ni mwamuruta Jubilee ni nini so ndeto nyingi na ndimurire andu makorwo na maundu gukuri reke matige gutwara nyamu cia thoni na kuria kaine mwanekanire nyumba itu na tiwega Kamau hari kiurio kunjuritie tugethie bureki mwashimwa kanini kana Jubilee no survive itari na Uhuru Muigai wa Kenyatta Kamau ciama ni ciacenjirie na niho turenda kuga atiriri Jubilee niyo na Kamau andike handu Jubilee niyo igukorwo iri kiama kia mbere kiria gigukorwo ni gigu survive beyond mundu ria wa kiambiririe ciama ici ingi ciothe na Kamau tutikahena nie ketwarie ndeto ciama mwashimwa kiama kia Wiper umuthi ri Kalonzo Musyoka agiuma kiama kia Wiper auge umuthi ndathie kiama kingiri kiama kiu kia Wiper no gukua gigikatia ni guthira kengethira kiama kia ODM umuthi Raila agiuga neuma kiama kia ODM kiama kiu no guthira kingikatia kengethira kiama kia geta what ODM UDA gike kirathana kiama kiria kirathana ri mutongoria wakio na niwe president William Ruto ri umuthi agiuga ati umuthi ni tugucenjia kiama giki ni gucenjia nguo cia kiama giki ngoro ni kiama kingiri no guthira kingithira no umuthi turauga atiriri kiama kiria umuthi ukingirugama gikire mundu ria wakiambiriirie no kiama kia Jubilee na turauga uguo niki ni gukorwo already Uhuru ni eherete no kiama no kirugamite tiwe party leader tondu kuringana na watho na nigutaririe wega tiwe party leader no abunge ni marugamite twina makiria ma bunge acio ngutarire 33 na abunge acio othe ri solidly ni marugamite mari kindu kimwe juge tondu ciama tene ni ciaheagwo mbeca ni ateti gwakorwo mundu ni ora bankroll umuthi ugutire kiama ki bankrollagwo ni mundu gutire mundu rutaga mbeca ciake kiumbe uguo akanengera kiama andu aria icio ni mbeca nini no njega tondu ta 10,000 ngwendaga kuga ati hatire mundu mungirugama ugi ati kiama giki ni giakwa tondu ni financier tondu kiama kia UDA for example kirari umuthi kiraheo makiria ma milioni magana matano uhitukira bunge kiama kia ODM ri kiraheo makiria ma 200,000 kiama gitu ri kiraheo makiria ma 150 Kamau angikorwo ciama irafandwo ni muingi ri reke ciama ikorwo iri cia muingi reke tukorwo kuri shareholding riu shareholding ri riria wari haigoti Kamau ri ukamenya gachunje ka mbeca iria wari haigoti ri ni ciathie gukuria kiama koguo ndirenda gukwira kiama kia Jubilee nikio gigukorwo kiri kiama kia mbere gukorwo ati ni giguthie beyond
mundu ria wakiambiririe ndina mundu ta Kariuki wa Kiruga HSC kuma Kiambu arajira kama wira mheshimiwa Kanini Kega na mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege ne to interest yao ne besha iria cia account ni ya Jubilee nikege na kiu mukinyerete 1.5 billion you said kuno guthe no mundu agithekereire mundu tondu Kamau korwo ni twendaga ndeto cia mbeca ri mbeca cia heanagwo mwaka ucio urahitukire hingo ndio kwa na ofa nyinge muno cia mbeca haha ithu twina interest ya kiama na twina interest ya kiama beyond this time ni Kamau ndina mushara ndihagwo na dola na nigwiraga ndihagwo na dola ati ona riria dola irahitana guku Kenya ni Kanini ithia ngihuaga tumiruri ngeigira bengi tondu noguo mbeca cia kuirekate iraingira ni motivation yakwa ndikoragwo iri mbeca korwo motivation yakwa ikoragwo iri mbeca ri ingiathambite kiama tene kugo motivation yakwa ni tutigirire atiriri rucio ruru rungi tungikorio ni ciana citu mwariku riria kiama gitu kia Jubilee kia hitanire ri nikahota gukorwo ndina kinya cia rucio kiuria kingi mwashimiwa hedi ya kampeni wale Azimio Damu wale muteteri wa tuthure Raila Odinga na ni warugamirie ma na mheshimiwa president hideo Uhuru Kenyatta hatire kaega kama onete ka Uhuru ekete muramwe kwa uniki tondu na guko jadu marauga ni muroni Uhuru matharao muramu tideka muno why you know hanini tu mheshimiwa yani Uhuru ni arugamete na inywe etigwa wega tamu cia nyugire why are you doing this to him Kamau Uhuru ni murata wakwa na ndanarugama nake riria kwari kuritu muno korwo Kamau ni ndari mundu endete gwikinya June mwaka ucio urathirire ningiathamite korwo ndai na interest ciakwa tu cia kuingira gite kia bunge Kamau ona dingiacokire itakubingwo korwo ndai na interest ciakwa but I didn't ngimuhe gitio kiria kiagiriire na ngimuhe gitio ginya riria arikirie tamu yake na tugitwarithania wega muno ginya riria araumirire na guns rimwe kama ndimona ni ukuigwa thoni president tumuturite tumuhumbite guo na tukamuhitha ni nyingi muno tukanyimunyiterera ginya no muthi uri ni ndugamaga nake na ngauga president itikira we gukorwo ukinengerana kamuti tondu kahinda gaku kana kinya gaku nenganira kamuti itikira kunengerana kamuti tondu riria waga kunengerana kamuti ri ni giconoko mundu agukorwo akirehera Uhuru ni tumuhete gitio tondu na maundu maria atwikiire ta ruriri maundu maria atwikiire ta bururi ni maundu manene muno however gitio nakio giko kiri maita meri ndungiuka gutwike ati riu we ni uraheana gitio mwena omwe no mwena uria ungi naguo nduraheo gitio ithuĩ ni tuhete Uhuru muigai wa Kenyatta gitio kiria kiagiriire nake ndirecire niko kahinda karia gakinyete onake turia nini ake tondu ithuĩ tu ya the younger brothers we are the younger brothers three younger brothers ire bigger brother nake ni abataire nake gukionania gacira na honanie onake gitio kiu nie the long and short of it Uhuru ndimuhete gitio no nake ni atige gwitikira kuhuthirwo ni andu tondu hari andu maramuhuthira o uria turite ahuthiritwo kahinda kau hari andu mamutikagira advantage tariu ahenetio kerwa atiriri Uhuru hari NEC members ire aya 21 ri tiga kanini na angi atatu matari nawe ri aya angi menawe agita mucemanio okuhenio agita mucemanio Kamau Uhuru ekorire ena NEC members ana hari NEC members 21 kiu ni giconoko kinene muno o magicoka makimuhenia ringi ateta mucemanio wa NDC makimenyaga very clear ati gatiba gaitu gatiitikiritie party leader ona ikorwo no we party leader kahinda kau gatia mwitikiritie gukorwo agita mucio koguo ithuĩ tithe turagira Uhuru gitio andu aria maramwagira gitio ri ni akioni ni amurathe aria maramukururia ndoro-ini mamutumage ginya Kamau ati Uhuru ni arandikirwo kiama ni arandikirwo marua ni kiama akerwo ati ni akwenda apie before kiama-ini niki kiratuma gukinye no gukinye undu to ucio kurakinye undu to ucio tondu riri gatiba yitu nayo ni yugite ati riri andu othe a kiama ni mekete atia ni maiganaine andu othe mari right imwe no ni hari andu maramuhingica na at the end of the day ni gukoneka ati riri we kioni na we muheshimiwa murathe inyue murakururia Uhuru ndoro-ini na ndabataire gukorwo ikururio ndoro jamba wa makutano ni arakugethia mheshimiwa Kanini Kega na kajira we na Sabina muhana ado who are on a mission muhana ado matumitwo to grab the party Jubilee ni mundu uria raizete ndari na kiama
mundu reda Jubilee heguoko kuramutindika Jubilee ni itu mwe Jubilee mutwarira mundu niguo jamba areko Jubilee ni secretary general uria muorote na NDC igikona niwe gathie na mbere ri ndokathie na mbere Sabina Wanjiru Wachegere niwe muorote ari the interim party leader NDC igikona niwe gathie na mbere ri no guthie na mbere opportunity yo ni goka riria tugakorwo twitite NDC na ithuĩ NDC turaugire ati NDC tigweta kiungano tu andu macemanie ithuĩ kuma next week Kamau one MCAs all the 127 nituracemania nao all the next week grassroots leaders tutikumeta guku Nairobi tuguthie kumakora in the counties in the next 2 weeks nitugukorwo tuikurukite macinani tucemanie na officials yaitu nigetha tumenye atiriri hihi ni hari Kamau mweru wairire tondu no ko hari Kamau twari nake kahinda-ini kau ari wa kiama gitu na hihi ni athamire twambe tukirini register itu yothe tukumukora maganjo kuria thini tukumukora ro kuria macinani nigetha inyuĩ no inyuĩ mugatwira atiriri ni mukwenda kanini kana uri ungi athie na mbere na wira uyu kiama ti kia mundu kiama ni gitu ithuothe na hatire gioko reke Kamau hatire na gioko hatire na gioko kiroka guthiuruka tondu one ithu tutirabatara mbeca tondu mbeca twina cio na mbeca ire kuo kiama-ini tutirabatara mundu guka gututeithiriria na mbeca ithu turabuata watho andu aya mathire kuhura siasa marona siasa ni iraringire muico no ithu tubuatite watho umuthi Kamau twina mucemanio wa neki ndauma haha nguthie mucemanio wa neki yanyu riu ti neki itu neki ya Jubilee Kamau gutire neki igire ni neki ya Jubilee ndirakwira ati Kamau riria former party leader aretire neki the same members arameta mathire abukia mathire ajumbeana ni riria ndeta ri mokaga ajumbe 20 Kamau muracemania ko turacemania wabici ari wabici tuguthie tucemania muna wabici twina wabici kuri twina wabici tondu no nginya andu magagethaga andu magucemania tondu kure kungi kiama ni kingatirwo Kamau kwina marua tondu kuria mathondekete kiama headquarter ri ni in the midst of a residential area na ni kwarehire thina na ukiandikirwo marua Kamau accusation ni imwe iratuma andu aya tumaingata wabici ni imwe haria wabici ira twari nayo haria gallery haria pangani gutire mundu utoye ati wabici yo ni ya Jubilee ndirenda gukwira atiriri wabici yo ti ya Jubilee wabici yo kuma ria twaingirire 2016 ni agukombora na tuhuthirite milioni 700 700 million shillings kama gukombora wabici yo irakomboragwo o mwaka milioni 100 Kamau onayo yugi na wikire mathabu maku na nikio twaugire kindu kia mbere twambe tume wabici hau tuthii twetheka wabici kanini at least ono kuoneka wabici ga kurihwo 300,000 300,000 turarihaga milioni 100 paia kugo milioni 700 githe tutingiakeirwo nyumba ta ithano cio ne njiganu gwaka nyumba andu aya marari wabici-ini mena mahitia maingi gukira njohi ya mutu umuthi muracemania gwika atia kwirana atia neki kwina confusion umuthi turacemania neki na turacemania tondu hari na maundu meri one ndi twamikire decision ya kuga NDC ndibataire gukorwo githii na mbere tondu ndietirwo kuringana na gatiba itu wakeri kesi yo ni atumirwo kuri andu metagwo within the party na ni independent metagwo IDRC ni internal dispute resolution committee na niratuhe report kuringana na iteta riria chairman witu atwarire chairman wa kiama akiuga neki ndietirwo akiuga NDC ndietirwo wakeri disciplinary committee ri iria yambiririe kuruta wira kuringana na mateta maria maheanirwo ni neki ya mweri 10 wa February ri against andu atatu muheshimiwa Kioni muheshimiwa Murathe na mundu ungi ugwitwo kagwe gicohire umuthi ni gukorwo tukineo report iyo report ni yaneanirwo last week no umuthi report iyo ni gukorwo ikiariririo kana andu acio ni magukorwo magithie na mbere ni mai na mahitia kana matiai na mahitia kugo umuthi ni hagukorwo hai na matua magukorwo mari maritu muno makiama gitu kia Jubilee na timu waho ni kiama gitu kia Jubilee na ni twetaga ginya mundu othe we neki ni atumirwo marua igethi kuria kwa registrar of political parties niwe muramati wanyu andu a siasa gukora no utongoria wa Jubilee we moko-ini mao kwa registrar ugithi kwa registrar ri tondu kuringana na mweri 28 yari mweri 28 wa February yari mweri 28 wa February mwaka ucio rahitukire maritwo maria matwaritwo ma February 28 ri no mo maturite kuo tondu
gwatwikire atiriri maundu maya matingiamba gucenjio maritwa maya matingiamba gucenjio nginya inyue kiama-ini murikie tuchira turia tuothe mungihota gukorwo mukihuthira ngarari iria mwena cio ri mukorwo mukinina umuthi ni tugukorwo tukinina ngarari imwe koguo hihi maritwa maria magikorwo kuo umuthi ri no korwo hihi gwikinya next week ri ti umo maritwa macio magukorwo maritwa maria marikuo umuthi kwa registrar ni maria marikuo mweri 28 wa February mwaka ucio urahitukia na githiti mama kiagire gwetana NDC Kamau githiti akwira ni gwekirwo mucemanio mweri 10 wa February uria wahitukirio kiuga atiriri kuri andu marutwo ki wabici na gutire itua rituitwo ni igoti ria kuga ati mucemanio ucio wari wa mweri 10 wa February ndwekirwo kuringana na watho atire itua ririho koguo matua maria matuirwo mweri 10 wa February mucemanio uria wanduire secretary general gutire watho ungi ucenjetie ona ngikorwo maritwa macio matiendeketwo kwa registrar of political parties na magite kwandikwo ni gukorwo hari mundu ungikorwo ena iteta iteta riu riake rikorwo rithikiriirio ri na ndireciria gukinya umuthi mateta macio mothe ni mathikiriirio na ciro gatuo ri kiuria giki ndireciria no turanie next week gwikinya next week ri ndireciria mucuria cio no finally ngwende gwire gutire mucemanio wa NDC wa kiama gitu kia Jubilee no andu mangenda gucemania ri manyue cai ri andu mangenda gucemania ina political rally ri gutire mundu ungimagiririria ciurigire tu turekie mweshimiwa ni nyumore na goons kore headquarter kana ni atondo ni mweshimiwa na kioni na gicuma eta mundu ukoretwo ni andu oru Ithuĩ twena guns tondu na wabici titu tinyo matumite ana ithuĩ twatumite tondu wabici kuringana na marua maria ithuĩ twahetwo ri ithuĩ twathiaga tu kumera tondu ni tuonete marua mandikitwo ni mubataire gukorwo mugithama andu aria mari na guns ri githe duonire kionia kuete cuma uguo githe ona hatire mwandiki wa mohoro wa guthirwo na ihiga riumite thiini wa wabici kuria thiini Kamau andu aitu tio mari kuria wabici thiini githe duonire bica yari ya giconoko muno president wa kana athiururukiirio ni nyanake na nyanake ndwende wega ndire amwe ni MCA sago ku Nairobi acha ndirakwira aria mathiururukiirie ndauga riu mutongoria wa bururi wa kana mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri andu ra mamurigiceirie ri ni hari mwanake wetagwo Gaucho na ni oikaine ni mwanake wa guku tauni ni nyanake iria ciuikaine cia guku tauni cia ODM president ungiaroririe andu ra mathiurukirie president ri tiga kioni wamenyekaga hau ri gutire mundu ungi wamenyekaga acio angi othe mari andu koguo tithu twari na nguni ciari na wa mucumo kanini kiago kiugaga horo no warora wena hinya wena uge wena igweta ungirumirirwo no muthamaki wa agikuyu mutongoria wao no Kamau haria tukinyite na thina uria turi naguo ni gukorwo ugeto uria waugitwo ni mutigaire John Michukiri na Ngai amuhurukie wega ri riria arugamire in 2012 akiuga tone twathie githurano ina twathie kuria bara-ini ri angikorwo kuri mundu kwenda guka kwaria na nyumba itu ya gikuyu ri ahitukire kuri mwanake uyu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. It is unfortunate ati turathire githurano ya 2022 uria nake watigeirwo uge ucio we mwenye atarugamite akauga atiriri angikorwo ni muguthie kwaria na nduriri iria ingiri ng'ania ri ni ogwenda makoro manyitiriire rurire githurano tugithie twahukanite maita maigana maita meri mwena wa Azimio uria ndari na mwena wa Kenya Kwanza ri magitushida na no deputy president wa bururi wito wa Kenya ri na niwe mundu uria namba igiri munene thiini wa bururi wito wa Kenya ri etagwo his excellency Rigathi wa Gachagua kuguo ni gukwira atiriri mundu uria senior most guku gwitu ri ni Rigathi wake wa Gachagua kungitua gwitanwo handu ri mundu uria ungithie guikara thi nigetha ariririe ruriri ri ni Rigathi wa Gachagua Kamau ndireciria ni ndagucokeria no iyo ni kuringana na mwahu wa mwena uria ungi no ithuĩ mwahu uyu witu ri twatigirwo ta ciana cia ngoriai tugitigwo ta ciana itari na ithe tondu mundu uria wari atutongorie na atuoni ati kahinda gakwa ni gakinya muico ri mundu uria wari atwethere Joshua ri mutha ndatwetheire Joshua koguo tukiri ona mutha thengio mucimwa githie mucemanio
andu na tura kuria mucemanio ri twina mucemanio ithu ni turi wabici na ni wabici tuthondekete wabici ya kiama iriho na tondu rutiendaga gutinda tondu kiria important ti building ni hari andu mangihota gukorwo magicemania twina handu turacemania na ni handu hega handu hahoreru na riria kahinda kari kinya ri turimwita no ngwireti ona wona andu magitindikana uguo na uguo at the end of the day kihoto kiunaga utamugete andu ria marafuata watho ri nio marikorwo at the end of the day nio marikorwo makiaria horama kama unie umuthi uyu maundu maria ndirakwirwo umuthi rucio ni ngacokera tondu ndirakwira ndeto njikire mukonde ndirenda gukwira atiriri Kamau in 2027 kiama gitu gia Jubilee ri ni gigakorwo kiri na candidates kiama gitu gigakorwo kuo na kiama gitu nikio gigukorwo kiri kia mbere gukorwo ati ni gigakorwo gikirite mihaka ya gukorwo ati mundu ria wakiambiriirie ni ehera na kiamba kiu gikorwo gigithii na kuria na mbere. Thengi muno ucio ni Mheshimiwa Kanini Kega mubunge wa bunge ya East Africa na Secretary General kia Jubilee Secretary General ino nginya njikire go tondu ruga na confusion no then ndugikire director wa ithurano kuria Jubilee. Thank you muno Mheshimiwa, karibio kotoinire na tumenyane nawe makiria njito kama gwa Kang'ethe titaguko kumago. Is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad day?